Good. Thank you. Githina mbere na kwirorera iNooro TV. Mundu gwitwo Kiambu wa Wairimu ndathiete ni aracoka ni ndona mukiuga ni araina wega ni eguka twinire inge nyingi na tumenyane nake makiria no kwa hinda riri njitekeria tuthie Lari na andu Lari mundekere tondu ndiwe ngari cia guthie Lari haria cioyagirwo Nairobi na ndiwe ni ngari namba cigana tondu no gwingieka korwo ni njui haria cioyagirwo no ho ingiathie njoe na njuke okuo. No twina mheshimiwa wanyu John Amburo ni arikitie gukinya na ni tukumuria ciuria na ngumuria kuringana na uria mukundumira kwitukira 22488 muhesh uhoro rara ta mundu akangethe atia na wewe uri okuo tuthiega ine Lari ne kwega no mbura na heho na hara guthuka na migomo na ki mathina maingi ma mutu yatirire nguria na sori ni gukuria mundu angenda gukararia egukate kuma Nairobi mundu athia wa haria Roast House Roast House hau Roast House ngari cio ci hau ri wahamba ngari cia guthinja bini ri ukuigua haria zako mjinga kana igwo Nyambari kana igwo Kimende uguo the ni Lari tondu mwi highway-ini na ati no yorami yo no yorami yo no twitihagira ona gutuika titu ni ya guthie ruguru atiriri how itura igima ria bunge rigikona rami imwe na ni highway na niyo constituency ria nene muno thiini wa Kiambu County Lari ni tekujite tu constituency turia tugita Kavete na Gikuyu maita tamana ni nene muno tondu yumite kuria mai mahiu Kijabi yothe waikuruka nginya kuria Escarpment kuria Ngurumo nginya kunyitana na mwana uria wari Muru ugathie nginya mwana uria ungi wa Githunguri ugacoka ukanyitana na Gatundu South mwana uria ugacoka ugathie na kuria Kieni ukanyitana na no gutikire andu ingita kuria weta Kavete na Gikuyu kuria andu aingi kuo ndungiuga kuria andu anini tondu twina registered voters 80,000 na living population kuma 250 na twi blessed twina mititu 5 thiini wa Lari twina Kamaya Forest, Kenari Forest, Kenny Forest, Upland Forest na Kirita Forest mititu 5 thiini wa Lari kwanyu gutire ngaragu ngaragu ndikuga ni kuri ona gutuika kwi kundu kumwe na kumwe kuhutagio ni riua hanini mwena uyu wa kunyitana na mai mahiu gukura ini cia Escarpment ithuĩ nĩ ithuĩ tuhunagia irio Nairobi, Mombasa na Githumo twendagia mathagu thukuma rori imwe rori ta 300 o muthenya tuikurukagia Mombasa ciumaga kuria Lari ihitukagira kuna gutire bara no tugiginyanaga uguo waikora no tugitigitie nginya bunda no turaumiria nyeni kuria kuma migunda-ini ni undu bara na kuu thiini cikiri thuku muno no turakigerania nacio turathi tugeretie ku maintain tugaciikira maramu tugaciikira mahiga koguo no turarua nacio kiria tutigitie ni gwikirwo budget ni mbeca nyingaingi nigetha tungikorwo tungiona rami kilomita 60 hena bara yumite mai mahiu yukio guo nginya Kimendegerere ku Escarpment yumire handu hetagwo Gitithia ituike bypass ya kuria Kianda tondu ni rora bara ino ya marori ni irarehe thina muno he bara ingi itagwo Kinali kwa Edward Kirasha yuma kuria Kirasha ituikanie bara ya guthi na Thika ituikanie guo yuke yumire ha highway-ini na he bara ingi itagwo kuma haru kuma uikuruke na uthii kundu gwitagwo Githirio ni Kaga uikuruke nginya Githunguri-ini ya kilomita 26 na bara ino ingi main ya kuma Kimende Kagwe Githunguri bara icio tungikirwo ukinyetie ha guciethera mbeca hari mwe already contractors me on site ya Kimende Kagwe Githunguri iyo turafandwo ni AFD already contractors me on site ni majetie gupatch ona gutukana ni bara ya low volume na ni bara ya labor based koguo ni bara irathi andu marona te tarathi wega tondu irakwo nginya na moko tondu nuguo muthungu ugite uria watuhete mbeca riu bara icio ingi nacio nicio ona gutukana yo ina gicigo gigatagati gia kilomita 10 gitahetwo funding riu kio turatindikana na thirikari nigetha ndigirire ati minister ni amikira budget-ini atire mheshimiwa Lari ti ya ira ni ya tene ona ni inagirwa anga muito wa Lari tondu ko mo twanjiriirie bara ya kuruira wiathi nikuo uhoro ucio wambiriirie utongoria uria wothe ukoretwo kuo ri matire mahota guthondekithia bara kundu guku niguo ndigagwo nani kuma rĩrĩa ndatonyire tondu kuma rĩrĩa ndatonyire gĩtĩ-inĩ nĩ nguruhanĩte mũno na nene ngakuruhana na atongoria aitũ a infrastructure CS witũ Macharia na ngona hena kamweke ga gukorwo ati nitugukorwo tugikirwo budget-ini ici itarĩ raihu na ngona tungikirwo budget-ini bara igĩrĩ twĩkĩrwo rami kahinda gaka twĩna Muigai Uhuru wa Kenyatta president witũ ndĩna rori rĩrĩ na kũu thutha rĩ kwa ciagĩte guthondekwo nĩkĩ akoria Githunguri gwathondekagwo tondu Githunguri kwaria rami nĩ marĩ omothe matio Kiamba kwira mi ona Githunguri omothe twakuwe kuhana na ciothe ciathirire tondu twari na rami imwe ino itagwo Moi Road bara yo umite Githunguri igatuikanio guo goka nginya Kimende iyo no yo yari rami
nayo nä yambåkire yothe na ĩgĩthira ona ũkĩriganĩrwo kana nĩ kwarĩ rami ĩgĩtuĩka mũgũnda rĩu reke njuge nĩ gũcokia rami ĩyo nĩguo gwatũra mũno ndingĩkwĩra nĩkĩ magĩkaga tondũ ndigũkĩenda kũmahũra mũno hihi nao nĩ maimirwo mbeca nĩ thirikari nene tondũ mũmbunge agĩtonya akĩringaringe mũrango gũcoka ũkĩage mbeca bajeti-inĩ rĩ hatirĩ ũndũ mũnene angĩka no ndũ nĩ akĩbatiĩ gũka kwĩra ya mera nĩ ndaimwo mbeca ndangĩgĩtwĩra tondũ rĩngĩ no arakĩgeria gũkiuga twakĩmũtũmire wĩra wa gwĩka atĩa gũkorwo akaunti ĩreka atĩa thirikari akaunti ya gavana Waititũ no ĩragiginyana nayo kĩmende nĩ tũranjirie kuona rami kũrĩa taũni thirikari akaunti nĩ ĩrekĩra rami kũrĩa taũni nĩ mekĩrĩte rami ũguo he kabara kangĩ ga kuma kũndũ gwĩtagwo Kagwe werekeire kũndũ gwĩtagwo Mũng'ere kilomita ta igĩrĩ ũguo mbeca ici cia World Bank nĩ tũrona maratwĩkĩra rami nĩ tũrona menjete marauga nĩ megũgĩkĩra rami twĩna mwĩhoko atĩ nĩ ĩgũgĩkorwo ĩgĩkĩrwo kahinda gatarĩ ga kũraihu koguo thirikari ya akaunti hayo ndigwĩciria hena bara ithatũ kana inya uguo itagetete nĩ gwĩkĩra rami kĩũria nĩ atĩ ndiũĩ kana nĩ megũkinyanĩria ũhoro ũcio nĩ ũkuona na nĩguo marĩ na mbara magucanirie gũkũ Kiambu kĩ mbara ici cia atongoria Kiambu nacio to maũndũ maya ma mehe rĩngĩ andũ makĩenda gũtambũrwo mũno tondũ tũtirĩgĩthiaga nginya mbere ya mũtongoria wa bũrũri mbere ya kana mũtumia wake mũkanjia gũikanĩria mĩario ĩtarĩ mĩega nĩ tũrabatara kũgĩa na decorum ta atongoria ukamenyaga rĩrĩa wagĩrĩire kũrũa na rĩrĩa wagĩrĩire gwĩka atĩa kwaria wega ta mũtongoria rĩu tũtirĩthiĩ atĩ rari tũthiĩ mũcemanio twĩna gavana twanjie kũrũa kana tũthiĩ na women rep twanjie kũrũa ta rĩu erĩ niĩ nĩ aratakwa na nĩ ndĩmeraga reke rĩmwe na rĩmwe tũtigage kuonania njaga itũ mbere ya andũ harĩa hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ mbere ya andũ ithuothe nĩ tũramenya maũndũ marĩa Waititũ enamo koguo wewe wa mũcobana tiga kũgeria kũmũikia kara-inĩ ũrũ wakĩmũikĩria kara-inĩ ũrũ na mũkĩria akũndũ kũmuona nĩ mwacagũrirwo no nginya mũikaranie mĩaka ĩtano mũkĩruta wĩra koguo nĩ ndĩramahoya othe tondũ nĩ nyonaga gũgĩũka tũbara tu kaingĩ hĩndĩ ĩrĩa tũkenda itĩ icio cia gavana kana cia seneta kana cia kĩ hĩndĩ ĩyo nĩ igakinya tũkarũa hĩndĩ ya campaign no thaa ici reke marute wĩra me kĩndũ unity ĩmwe nĩgetha ndahota kuoya kabara ka Maramu mwena ũyũ ndera gavana andũ a Matathia nĩ marĩrire mũno ta rĩu nĩ maragomete ira andũ a kuma harĩa Korio gũka nginya Matathia rĩrwe kumĩra nginya Kĩmende tondũ kabara kau nĩ gatigĩte kenjwo rĩu kena ndoro njũru mũno gatiragereka rĩu nĩgetha ndarĩrie gavana ndamwĩra tũthondeke gaka na niĩ njĩte gaka mahiga tondũ niĩ ndikĩrĩ na budget ya bara niĩ nĩ mbeca iria ndambanjeteire kera kabara karĩa ndamonereirie thĩinĩ wa mbeca ciakwa cia road maintenance rĩu magekĩra contract-inĩ tũgakorwo tũkĩnyitanĩra nĩgetha mũingĩ wa rari ũkorwo ũgĩteithĩka no bara ti njega bara citigũtũteithia gwitũ Kiambu na tũtirabatara gũkorwo tũkĩrũa thengio mheshimiwa Jona wĩtangatanga kana kĩereweke ariĩ ndĩ mũrari nyamũ ici ciothe ndũĩ nĩ inyuĩ mũthondekete nginya marĩtwa mau inyuĩ andũ a kũmemerekia maũhoro ndũĩ nĩ marĩtwa macogi mũno atĩ kutoereweka gũtangatanga na rĩu Kiambu ndaigu atĩ nĩ kĩere ũrĩa twĩkaga nĩ atĩ twekire campaign na mũtongoria witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta na agĩtũnyitithia mũnyinyi wake William Samoei Ruto na ithuĩ twĩtaga nginya Ruto tondũ rĩmwe na rĩmwe tũkĩenda gwitũ gũkorwo tũgĩetha kanyamũ ta rĩu andũ a kanitha ndũmĩtwo nĩ kanitha ta 30 thaa ici marenda ndĩmarehere Ruto nĩgetha meke rĩu press ĩyo yauma na kũrĩa macinani rĩ na mũndũ ũyũ nake nĩ mũndũ mũigua nĩ athikagĩrĩria twathiĩ wake mũthaitha no egũkĩigua agoka agakwĩrwo kangũnyitĩrĩre rĩ na nĩ mũndũ mwega tondũ nĩ mũndũ available nĩ mũndũ mũngĩhota kwaranĩria kaingĩ gũtatua gathĩna koguo kaingĩ nĩ ũkuona tũgĩkorwo tũgĩthiaga nake tondũ nĩwe tũrathiĩ gũtetera mũtongoria witũ wa bũrũri nake maũndũ-inĩ manene ma bũrũri maũndũ ma gũtũhe direction ya bũrũri maũndũ ma gũtũtongoria ta bũrũri na gũcemania na atongoria nja na arĩa angĩ nĩ ndĩgĩtinda ngĩthiĩ kũmwĩra ũgatũthiĩ harambĩ ya kanitha kana nĩ ndĩgĩtinda ngĩmwĩra ũgatũthiĩ tũkahingũre kaũndũ kana no nĩ ndĩrenda tũke na mũtongoria wa bũrũri na ũrĩa nyandĩkĩte marũa tũhingũre college kũrĩa Lari ĩtagwo Lari Technical Training Institute nĩgetha nake ambe igue ũrĩa hathiaga nĩ ũndũ wa tũbara tũu twagũtuĩkania ũguo na nĩgetha akĩone ũthii wa nambere ũrĩa thirikari yake ĩkoretwo ĩkĩ-implement kũrĩa gwitũ thukuru ĩyo ĩha harĩa hetagwo Haregi umĩte Rukuma ũgatuĩkania bara ĩno ya Gĩthirioni Kagaa Gĩthũngũri handũ hau gatagatĩ-inĩ ĩna indo ciothe cia gũthomithia ciana nĩ ndĩku nĩ tũrarĩkirie kũmĩiriga nĩ hĩndĩ tũreka final touches nĩ thitima rĩu nĩ hĩndĩ ĩrekĩrwo tondũ ĩrekĩrwo mwaki mũingĩ macini thirikari nĩ ĩkĩrĩte macini cia mirioni 60 na thukuru nayo nĩ tũrĩkĩtie othe nĩ complete rĩu tũtigĩtie kuoya ciana nĩ tũkuoya mweri ũyũ wa kenda tũratanya kuoya mweri ũyũ wa ĩtandatũ no tũragĩa na technical problems hapa na pale no nĩ tũrakĩaranĩria na atongoria
TVETA. Thengio na no ndimorie andu arari mwitikire thukuru ya hingurwo muthie mugathome kothi cia moko cina mbeca muno na nä tå gå korwo nginya tå kä mahe basarä nyingä må no arä a megåtonyera raundi ya mbere thirikari nä ĩramahe ciringi 30,000 o må ndå na niä må ndå wothe å gå tonya tondå rä rä a tå tonyia ciana 300 raundi ya mbere gå tirä å kwaga basarä ya kuma ciringi 10,000 othe nä getha tå korwo tå gä support thukuru ä yo tondå thirikari thukuru nä andå thukuru ti mä ako twake mä ako mä nene kumenya na kä må ndå nä arabatara mbeca aingä nä ngå mahe arä a marä ikaria rari arä a me nidi nä ngå mahe o aingä arä a marä ikaria rari ndå nä ngå gä ka vetting thengio tondå nä wacokia kä å ria kä a må ndå kå ragia atä rä rä rari rä tå tirä na mawä ra yuthi twå gwä ka atä a na nä mwaigua yuthi 300 waigua 300 na nä å kamahe må ndå ciringi 10,000 maingä re thukuru akuma rari arabu å wa mawä ra rari nä tå rahingå rire ICT hub kana nä tå roka gå cihingå ra na CS witå må cerå twä na ICT hub 4 the only constituency area turakire inya hamwe already nä njä kä re network already ministry nä promisete mawä ra kuma 300 each ICT hub wiki ä no ngä gå korwo ngä train anake igana rĩmwe each ICT hub nä getha matrain angä 500 marutage wä ra wa online jobs ici ciĩtagwo ajira jobs na mawä ra mau nä tå kå heo nä thirikari bata nä anake meyandĩkithie na moke nä getha tå cihingå na marokage wä ra matigage kå roka kambä anake anini mararä kia form 4 nä tå rama encourage må no na irä tu moke nä getha ICT hub icio cituĩke very active kuroka kambe nĩ kuga atĩa ndũkiũĩ rĩu kũrĩa we ũrereirwo kwe kaurereirwo Nairobi mũndũ ũgũtoka mũ wa Kang'ethe ndoria handũ na ndũĩ kũrĩa gĩcagi gwitũ kũrĩa anake mokagĩra handũ ha gũthiĩ mũgũnda ndũĩ rĩu ta handũ ha gũthiĩ mũgũnda magathi kambĩ magathinda makĩrĩa story hau na kĩrĩa na maũndũ magũtwo ma social media ũrona anake kũrĩa matũraga social media-inĩ na hatirĩ value ĩramongerera handå ha må thiä må ndå akarute wä ra nä getha one gä a kå rä a nä gwä taga kwa mehemehe o nä kwa mehemehe kå kwa social media nä atä rä rä soko mjinga rä nä yakä na ngåbu kana nä yarari ä kwerä mwena å yå nä kuo rari na mwena å yå nä kä na ngobu koguo ahå biacara hau metio mbeca rä tondå magä tagio rä nä gucanagä rio må no nä rari na kä na ngobu already nginya ahũri biacara nĩ marĩ mũhaka na nĩ moĩ arĩa me mwena ũyũ wothe makoragwo magĩtio nĩ kaunti ya Kinangofu arĩa angĩ othe me mwena wa Kiambu ona ũrĩa ũngĩanjũria ũhoro wa soko mjinga gavana wa itũtũ nĩ promisete gũtwakĩra thoko na no tũra demand thoko ĩyo tondũ atwĩrire nĩ ekĩrĩte budget-inĩ rĩu ndiramenya rĩu nĩkĩ hatarĩ harahinga no niĩ ndĩ na itanya tondũ nĩ atwĩrĩire na ndĩ na itanya no ekũhingia handũ hau nĩ handũ prime tondu irio icio ciothe rĩgwa tũrendia Mombatha ngunia 60 cia nyeni na Nairobi Kangemi na Kangore na Gĩkomba ciothe hau nĩho hakoragwo collection point harĩa wonaga mĩtĩ harĩa rungu ũgĩthiĩ hau hakoragwo na makonia ta 1,000 ma nyeni marĩa mararutwo na kũu thĩinĩ thoko ĩno tũbataraga ĩtindĩtindĩkwo yehere bara-inĩ ya rami na ĩkĩrwo kabara ga gũtonya nĩgetha agũri a kuma Nairobi tũtige kũgĩaga na mũhatĩkano mũnene magoka magatonyia ngari ũguo na thoko yakwo wega na andũ magũrage na hau hena kĩharo kĩa obira nĩ ũronire tũrakĩire DO witũ hau na tũrakĩire cibũ na tũrakĩire borithi ũcio nĩ wĩra ũrĩa tũrarutire na CDF no tũthiĩte o wega thengio Jona he mũndũ ũrauga wambe ũtige gũtetera Ruto mwambe mũtige kuga Ruto nĩ mwega IDPs marĩ o kambĩ mwambe macokio mĩgũnda-inĩ yao ũyũ etagwo Njoroge wa in one fashions Nakuru pipeline Barnabas mwĩre atige rĩrĩ atige kũgucia ndeto kuma kũrĩa kũraihu healing is a process na twina wĩtĩkio bũrũri witũ no ũrathiĩ ũgĩkaga healing no tũtikwenda kũhũraga atongoria na mbara iria ciarĩ ho nĩ tũraririkania andũ kĩeha kĩnene mũno kĩa 2007 2008 na ngwĩciria twĩ process-inĩ ya gũthiĩ tũhirĩte ũguo nĩgetha tũkoragwo twĩna ũiano ta bũrũri mũgima andũ mariganĩrwo tũthiĩ tũkĩriganagĩrwo o kahora nĩkĩo tũrareheirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri handshake tũratũrĩte tũrũĩte na njeru nginya gũkũ guothe handshake nĩ ya gũtũnyitania tũrĩ ithuothe tũkoragwo twĩna ũiano ta rũrĩrĩ na ndũrĩrĩ iria ingĩ tũgakorwo tũkĩiguithania nĩgetha tũkorwo tũkĩriganĩrwo mbara iria twanarũa tũkorwo twĩna ũthii wa na mbere tũngĩrora mũno kũrĩa mbara cirĩ tũngĩtũra tũrũaga na andũ arĩa tũikaraga nao hĩndĩ ciothe na mbara icio nĩ ciathirire uga kwĩna mistakes ciekĩkire atĩ thirikari ndĩahotire gũkava IDP amwe tondũ kwĩna IDP angĩ rĩngĩ matarĩ maheo compensation kwĩna angĩ matarĩ macokio kwao no ũrĩa niĩ ngũhoya thirikari nĩ ĩthiĩ na mbere program icio ĩtũme nginya councillors mathiĩ magĩrĩkagĩrĩria andũ acio wega nĩgetha njiarwa na njiarwa cio cionage gĩa kũrĩa aya thengio kĩnjabi tũtirĩaga kĩndũ nĩ nũgũ mĩaka 5 etagwo Ngigĩ nĩ gathĩna kanene ona nĩndĩrorĩtie kĩũria kĩu bunge ndiũ kana mereketie ũhoro ũcio nĩndĩrorĩtie minister wa environment na wildlife kũrĩa bunge nĩ kĩ nũgũ ciaingĩha ũguo kũrĩa gwitũ kĩnjabi twĩna nũgũ kũu ũguo
ndigicitarite no estimate ni ati ni makiria ma 5,000 no go 5,000 na nĩ ciroka rĩu mĩgũnda ciũkĩte rĩu mĩgũnda hakuhĩ sub location ng'ima ũyũ arauga mĩaka 5 matigethete hakuhĩ sub location ng'ima rĩu cirarĩa nginya thara rĩu nĩ ndĩrorĩtie mũndũ wa wildlife mamenya ũrĩa megũciĩka culling he hĩndĩ twaugĩte tũciũrage gũkĩgĩa na activist angĩ makĩanjia kuga twaciũraga no tũcirĩire tondũ nĩ cina animal rights ona rĩu andũ angĩ makiuga atĩ cina animal rights twaciũraga no tũrĩire ĩni rĩu nĩ ndĩrarĩtie na atongoria KWS na ndĩramera no nginya meke culling kana tũkĩoe mathĩgĩ kana tũkĩmenye nĩ atĩa tũgwĩka tondũ no nginya sublocation ng'ima gũtirĩ mũndũ ũngĩgetha kĩndũ nginya atumia rĩu mena guoya mũno tondũ nĩ no citiĩtigĩrĩte atumia by the way nĩ ciĩgetagĩra atumia ũguo na no cithiĩ cimwoe nguo igũrũ ũguo cimĩtuga mĩũru mũno nĩ njaganu cihana ihĩ koguo nĩ njaganu mũno rĩu nĩhĩtwo ndũgũ mũno nondũ kahinda kaihĩ no nĩ ndĩroria CS Tobiko adili nacio no nginya adili nacio